Asante sana Mheshimiwa Alice Ng'ang'a, His Excellency the Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua, our CS, our Governor, viongozi wote, our Chief Guest Muigai wa Njoroge, na aini othe aitu a ruriri na andu othe a Thika na Kirima. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Bwana asifiwe. Asante sana, na ndona Ngai ni aturathima umuthi na mbura na ni kirathimo kiega muno. Wa mbere ni kwenda kuga ni pole ni ndu wa gucererwo tumana president kundu gwitagwo West Pokot o hamwe na deputy president na twagiuka na twagikinywo na akorwo twacererwo hanini. Ni kwenda kuoya kanya gaka nyambe njokerie Muigai wa Njoroge ngatho cia mwanya muno, ni tondu Muigai wa Njoroge ona riria kwehete muno jambe no my brother ndatutigire bara turio iki niang'ang'anire akiuma na ithuĩ akiruta nyĩmbo na Muigai wa Njoroge nĩkĩo wona ũmũthĩ twoka nĩguo tũgũtĩe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nawe wĩkĩte ma gũtĩĩa rũrĩrĩ. Na njuge tondũ tũtirĩ na maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ, kũrĩa atongoria arĩa mũtũthurĩte tũtongoretio nĩ our deputy president arĩa tumĩte gũkũ Mount Kenya region. Mũmenye maũndũ marĩa tũrarora mũno nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Wa mbere ta wĩra ũrĩa tũhetwo kũrĩa bunge wa maũndũ ma budget, kĩrĩa tũrarora nĩ bara citũ ciothe iria ikwamĩte kuma kaunti citũ ciothe gũkũ Kiambu, kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa Murang'a, kũrĩa Tharaka Nithi, kũrĩa Meru, kũrĩa Kirinyaga, kũrĩa Embu, Nyandarua, Nakuru na ciothe nginya iria itanagweta. Komeki cio bara ciothe ikwamĩte nĩ twarurumũkia rĩngĩ tondũ maendeleo macio maroneka na magũtũtwara na mbere nĩmo mena bata mũno. Na harĩ ũhoro ũcio ona budget ĩrĩa twĩrĩga gũthondeka nĩ tũramĩkire sure barabara iria ciĩtagwo cia Mau roads iria ikwamĩte ciothe nĩ twacihe mbeca tũcikwamũre nĩ tondũ maendeleo macio nĩmo mena bata region ĩno itũ ya Mount Kenya. Na macio mangĩ nĩ marĩa ciathĩ tũmekaga mũno ma ũrĩmi kuma kahũa-inĩ gũthiĩ macani gũthiĩ iria. Maũndũ macio twatũria twaragia na hau mbere rĩu tũrenda tũmeke na ciĩko tondũ ciĩko icio nĩcio ciĩna mĩri ya rũrĩrĩ rwitũ rũkorwo rwĩna hinya matukũ maya tũrĩ na marĩa magũka na hau kabere. Ona tũgĩtwarithagia maũndũ marĩa tũratwarithia na mbere no tũreka ona tũkĩgaya mbeca cia bũrũri tũgacigaya kũringana na ũingĩ wa andũ, nĩ tondũ ũguo tũrĩ aingĩ ĩyo nĩyo strength itũ. Na no kuona ithuĩ tũnyitagĩrĩra thirikari nginya maũndũ-inĩ ma igoti na maũndũ macio nĩmo tũgũthiĩ na mbere namo. No mũthenya wa ũmũthĩ wa Muigai wa Njoroge na niĩ nĩ kwenda njuge Muigai ndoka ndaikara haha Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa na arora mwena ũcio ũngĩ anjĩra atumia aya erĩ athaka mũno haha nĩ aku. Muigai wa Njoroge wagĩa ũcamba we wamarehe mbere itũ marĩ o erĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mheshimiwa Kawanjikũ ngwĩciria nĩ wona ũhoro ũcio. Niĩ ndirĩ ũndũ ndauga no ngwĩciria hihi no ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere. Otherwise, asanteni sana na Ngai amũrathime na aini aitũ othe. Na Muigai wa Njoroge nĩ tũtatanĩtie maũndũ maingĩ mũno no nĩ ũndũ wa hafura ĩno ya ũmũthĩ kũrĩ kanyamũ karĩa kangĩ ngũmũnete na nĩ ngũmwongerera kangĩ, koguo nĩ ndamũtigĩra ciringi 200. Na itaneta karũngo Thika nĩ mũciĩ niĩ ndendagia mũtumba haha nja wa stadium ĩno gĩcoka ngĩthiĩ harĩa Bũkĩrĩti nĩ njikarĩte Kĩambu na nĩ ngenaga hingo ciothe ndacoka mũciĩ. Asanteni sana karũngo wa Thang'wa, karibu sana kipeleke hapo mbele. Thank you mũno na Ngai amũrathime. Kiambu Kiambua. Your Excellency the Deputy President, sisi tunakupenda. Hawa watu wa Thika, watu wa Kiambu walisimama na wewe kindete. Tuliteremuka na wheelbarrow. Tuliteremuka. Leo ikorokire. Tukiangalia hali igoro tukiuga President William Samoei Ruto. Deputy President Rigathi Gachagua. Senator Karombo Wala. Sababu ya muda mimi ningetaka kuambia Muigai wa Njoroge congratulations.
nataka kuomba wale ambao maseneta ambao tuko nao wakuje hapa ndio pia wasalamiane na wasalamie muigai wa Njoroge. No kindu kimwe ndĩrenda kuga niĩ ndarũgama gĩtĩ gĩa seneta na thengio mũno nĩ gũthura arĩa twarũgamire nao nĩ arata akwa na tũtiguaga magĩka maandamano. Arĩa marũgamĩte narĩ gũkũ tũtimaiguaga na matireka maandamano. Arĩa marũgamĩte na MCA nĩ metĩkĩrire tũtiraigua maandamano. Kagĩtĩ gĩa president arĩkĩo kĩ atĩ he mũndũ wĩkaga maandamano hingo ciothe. Sisi tunataka kuomba Mheshimiwa Rigiji na nĩndĩraugĩte kũrĩa seneta mayao angĩkorwo nĩ mũndũ wĩkĩrĩire gũthũkia bũrũri nyita kĩrĩa gĩkũinakĩire mũndũ nĩkĩo thĩinĩ kĩrĩa gũciarwo kuongithie mtu ashikwe sababu analeta maandamano, ana hujumu au economy ama namna gani? Itakuwa mno seneta ole dore la president uke kaulu au deputy president. Karibu.